Atongoria ya aingĩ maria kuma mwaho wa kĩama kĩa Jubilee uria unyitaga mbaru munini wa president manyitanĩire na onjoria thoko-inĩ ya Wakulima taũni-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya mũcango wa gwaka thoko ĩyo. No tondu hari ateti hatiagaga uteti, atongoria ya mamurika mwandiki munene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju uria marauga ararutithania wĩra na atongoria mũng'ethanĩro kwahũrania ũrũmwe wa President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto aria nĩo atongoria kĩama kĩu kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrathana. Bwana Tuju, sikiza, sisi tumekupea kiti kama umekwisha, tumekupea kiti, ukalia kiti, usikuja ukaingia katikati ya president na deputy president. Atongoria ya marauga kuri na ũhũthũ Tuju abangĩte gũthararia ũrũmwe wa kĩama kĩa Jubilee na acoke athame. Na Tuju anapromisiwa kiti ya kuwa gavana huko Siaya. Mwahuria unyitaga mbaru munini wa President William Ruto uratetia Tuju uria wĩrĩga kuga atĩ kĩama kĩa ODM kĩeheririe mũhũranĩri wakĩo gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Wajir ya ithũĩro Mohamed Elmi kumana na ũiguithanĩrio wa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta atĩ kĩama kĩa ODM gĩcokie guoko thutha wa Jubilee kwaga kũhanda ahũranĩri ithurano-inĩ cia gũcokerwo Embakasi ya mũhuro na Ugenya kũrĩa ODM yahotirwo ũhotani uria aingĩ maugire ni wa munini wa President William Ruto. Oriri Ruto erikanĩte nĩ acemanirie na Elmi mbere yake kuma kĩama-inĩ kĩa ODM, ikinya rĩa Tuju rĩkĩoneka kũhũthia itemi rĩa Ruto mbĩtĩka-inĩ ici cia ithurano nini. Atongoria yao na gũkĩrĩ ũguo nĩ matarĩirie atĩ marĩ na mwĩhoko kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩgũtoria makũmbĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩire. Sisi ambao tumetoka katika central huko Murang'a, sisi tunasema ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta na William Ruto hakuna mahali wako na tofauti, sote Jubilee ni moja. Sisi kama viongozi wa Jubilee tunataka kuhakikisha ya kwamba hatufanyi siasa na umoja ya Kenya kwa 2022. Watu wa ODM, mind your own business. Mambo ya Jubilee wachana naye. Ona ngeithi cia Odinga na Uhuru ni imwe cia maria makoretwo magayũkanĩtie kĩama kĩa Jubilee ikundi-inĩ igĩrĩ ciretwo Kieleweke na Tangatanga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.